gĩgwĩtwo watho wa ugai na twanaria gĩikaro gĩkĩ mũno na mũndũ gwĩtwo wakiri na kĩrĩa gĩtũmaga twĩkĩrĩre maũndũ maya mũno tondũ maũndũ maya nĩmo maratũgia mũno makĩria gĩtarũ gĩkĩ gitũ tũraria rũthiomi rũrũ tũraiguithania ũkaigua ng'ania maratwarania igoti-inĩ arahurũkĩte atarĩ na wĩiro mararigwo rĩu nũ ũkũgaĩrwo marahe mwana waciarĩtwo ngakũ maũndũ maingĩ na nĩkĩo tũkwenda twĩyũrie ciũria nyingĩ iria mũndũ eyũragia kwanjĩrĩria ha rĩrĩa mũndũ ahurũka tũgũthita gĩkuũ atĩa tũgũtwarana atĩa kũrĩ igoti nĩgetha tũhote kũhiũhia ũndũ ũyũ tondũ ririkana angĩkorwo wĩ muoyo indo nĩ ciaku no warĩkia kũhurũka nĩgetha cituĩke cia andũ aku no nginya thirikari ĩteithie gũkorwo ĩgĩkĩgaya koguo nĩtũkorwo tũgĩkinyana na wakiri Mũciri nĩgetha atũtarĩrie koguo kĩũria gĩaku gĩkorwo nakĩo nĩ wega ũrie na ririkana gũtuĩkaga ignorance is not defense koguo rĩrĩa twoka ha tũgakĩnora kĩwatho it's very very important no mbere ndaya ndũreke nengeri mũhotani witũ Shekeri ciake ndĩmũne either ciringi 100 kana ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa ũgeretie kana ageretie kũgera thĩinĩ wa 137171 account name kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 ngakũnengeria ciringi 100 300 na waikara ũkenegagĩria bonus of 10,000 Kenyan shillings na harĩa mweri ũrĩ wĩ gatagatĩ ũkandĩtwo ciringi 100 kana ciringi 300 thaa ici rĩ kotarĩ mũndũ wĩkĩrĩ mbere koguo rĩ nĩ wega ũgakĩgeria mũnyaka waku na nĩ ikereka rĩrĩ ndiakenda gũkĩnengeria mũhotani witũ wa gatatũ Shekeri ciake nĩgetha gĩikare arĩ mũndũ nake ũgĩkĩhotanĩire Margaret Njoki is our third winner wa ciringi 100 nĩ wega ndĩkĩnengerie Njoki Shekeri icio Njoki wĩ mwega Ndĩ mwega mũno wĩ mwena ũrĩkũ Njoki witũ Niĩ ndĩ mwena ndĩ haha Kayole Naivasha Naivasha nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kayole very nice nĩkĩ wĩkaga kũu gũkũ nĩ biacara ndutaga nĩ ũrokire nĩ ndokire biacara-inĩ wĩkaga atĩa niĩ njigĩte nduka ya indo cia kũrĩa makaguthũkĩra kamũgate hau rũcinĩ iria maguta na indo ta icio ta icio nĩ wega no gakĩgeria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 137171 nĩ ngũgeretie nĩguo rĩu nĩwe wehotanĩra ciringi 100 wĩ mũhotani witũ wa gatatũ igana ndakwĩra Njoki Jesu mwega arogathwo ndakwĩra na nĩ kamwana gakwa gegũgĩthakĩra aya kumbe ndagĩkwĩra nĩ ũkagaĩra kĩndũ kana rĩu kuga nĩ ũgathomithia kana ũrĩte no nginya ndĩkagaĩre kĩndũ gatigagĩkue ngoro gĩthakĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo ĩni alright na ũgĩtinde wega onawe taguo mũrathimwo nĩ ndakena mũno asante tũgeithanĩrie kũu Kayole nĩ ngũgeithania asante sana karibu alright ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Njoki ririkana nawe harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no ũkorwo wĩ mũhotani witũ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo wakiri Mũciri tũhĩge kĩwatho tũmenye succession ĩkoragwo ĩhana atĩa na ciũria iria nyingĩ cikoragwo cigĩkĩũrio hakinya nĩ watho wa igai na ngamenya ngwĩciria wakiri wĩ mũhaka Kenya botige ngũgeithie wĩ mwega horo waku timuru mavoko mũikaire atĩa kana uko mwena ũrĩa ngoragwo gũkũ Nairobi uko Nairobi nĩkĩĩ tũyonyete uma oka nĩ cira wahana njĩra nĩ ũthiaga igoti yes niĩ ndĩrĩ okuo no ndĩraruta wĩra no ũramatetera no ndĩramatetera wĩra na ngwenda kũria atĩrĩrĩ hakinya nĩ macira maingĩ marĩa ũkoragwo namo hihi ma ũgai kana ũgai macio mau nĩ tuonaga me maingĩ hihi mũno makĩria Central nĩ makoragwo me maingĩ mũno tondũ ũngĩrora tohoro wa mĩgũnda mĩgũnda kaingĩ na kaingĩ nĩ ĩkoraga nĩ ĩrakuruhania na ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũgai rĩu ũgakora macira nĩ maingĩ tondũ kaingĩ mũndũ kĩrĩa gĩkoragwo nakĩo nĩ kamũgũnda kana nĩ mũgũnda kana nĩ mĩgũnda gũkĩringana kana ng'ũndũ kana okay koguo tukona nĩ makoragwo me maingĩ mũno na is it that kaingĩ nĩ kwaga ũmenyo tuonaga macira maya makĩingĩha nĩ kwaga ũmenyo kana nĩ andũ kũrigwo ũrĩa watho wa ũgai ũbatiĩ gũthiĩ na mbere kana nete hihi tũngĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũratigĩrĩra andũ nĩ mamenya ũhoro wa maũndũ maya ũndũ ũrĩa tũngĩka rĩ nĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka tondũ mũndũ mwĩre nĩ mũtare
kana mũndũ mũũgĩ nĩ mũtare na mũndũ mũtare nĩ mũndũ mũũgĩ. Maũndũ marĩa kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthomithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria, macio nĩmo makinya marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩoya kila hĩndĩ, na mũthikĩrĩria na mwĩroreri kando na kũmwĩra onake nĩagĩrĩire akoya ikinya akamenya kĩhumo kĩa thĩna ũrĩa enaguo rĩ ũngĩhota kũhonio atĩa. Nĩguo haya tũkĩhe ciũria iria ikoragwo andũ makĩũria mũno. He ciũria nyingĩ andũ makoragwo makĩũria na ciũria citingĩthira, no ũmũthĩ tũkũrora ta ciũria 12 nĩ ciũria basic, kana nĩ maũndũ marĩa mũndũ eyũragia. Wa mbere mũndũ nĩ eyũragia atĩrĩ, kana ũndũ ũrĩa nĩ wa bata mũndũ kũmenya, nĩ watho ũrĩkũ ũhũthĩkaga harĩ mũtaratara wa ũgai. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũrĩ na watho wĩtagwo the Law of Succession Act. Ũcio nĩguo ũhũthĩkaga harĩ mũtaratara ũrĩa andũ mekũgaya. Na tukĩaria ũhoro wa kũgaya rĩ, hena maita merĩ ma ũgai. Hena kĩrĩa gĩkũgaywo na hena ũrĩa gĩkũgaywo. Hena kĩrĩa kĩragaywo, kĩrĩa gĩkũgaywo na ũrĩa gĩkũgaywo. Rĩu wathiĩ kĩrĩa gĩkũgaywo rĩ, hau nĩho tũkoraga bado no ũkũgaya. Rĩu kĩndũ kĩho mũkui nĩ atiga kanyamũ. Rĩu tũkeyũria no na rĩu mĩtaratara. Watho ũyũ rĩ, ũyũ twaria ũhoro waguo wa Law of Succession Act, nĩ ũheanaga mĩtaratara ya kĩndũ kĩrĩa gĩkũgaywo. Na ũgacoka ũkaheana atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ rĩ gĩkũgaywo atĩa. Na gĩthũngũ tugaga iheanaga kĩndũ gĩtagwo the substantive law na procedural law. Substance nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ tũrarĩrĩria ũhoro wakĩo. Procedure rĩ, kĩagĩrĩire kũgaywo atĩa. Na rĩrĩa wagweta ũhoro wa kĩndũ, na nĩnjũĩ it's not among us ciũria ici, no nĩnjũĩ nĩngwenda kũria, rĩrĩa mwĩthiĩria hurũka rĩ, for example rĩrĩa tatigĩte wĩrũ rĩ, indo ciake ciothe iria ihurunjũkĩte north, south, west, wherever rĩ, andũ nĩ maheagwo kahinda nĩgetha matuĩrie kũrĩa irĩ, kana hau hathiaga atĩa? Ũhoro wa gũtuĩria na wa gũthondeka list ya indo, ũcio ũkoragwo wĩ wĩra wa administrator. Administrator nĩ athondekaga kĩndũ gĩtagwo the inventory ya mũkui. Inventory ĩno rĩ ĩkoragwo na rĩrĩ, indo iria mũkui atiga, ciana iria ciatigwo, kana beneficiary, reke tuge beneficiary, tondũ nĩrĩo no ũkore nginya andũ angĩ matarĩ ciana nĩ beneficiary, na agathondeka bado liability kana mathirĩ marĩ enamo. Koguo administrator rĩ niwe ũgũthuthuria kũrĩa indo icio ciothe irĩ. Administrator nĩ arĩhagwo. Anyway, just joking. Nĩ aheagwo kahinda tondũ he andũ makuaga matatigĩte matebangi. I mean, it was maybe an emergency. Kana ona iko nĩ aragũrĩte kĩndũ ndongereire wĩru-inĩ rĩ. Is there a span of time maguo nĩ gũikara mũtanathiĩ gũthita gĩko kana kwanjĩria process ĩno? Ũkoraga mostly maũndũ maya mekagwo nĩ family. Na mũndũ ũrĩa ũĩ mũkui mũno makĩria ye mwenyewe nĩ family yake. Rĩu ũkoraga nginya mũgĩthurano ũgũkorwo e administrator, kaingĩ na kaingĩ andũ mathoraga mũndũ ũmũĩ kana mũndũ wa family. Tondũ nĩ ũramenya mũndũ ũtetainwo nawe ndangĩkorwo akũmenyete ta mũndũ wĩtainwo nawe. Ũgakoraga nĩ raithi kũmenya mũndũ ũyũ ũkuĩte rĩ, maya nĩmo mararĩ maũndũ make. The other option ĩkoragwo rĩngĩ ũgakorwo mũndũ ũcio akorwo nĩ ararĩ na wakiri rĩ, ona wakiri nĩ ateithagia na family kũmenya indo cia mũkui rĩ cirarĩ irĩkũ na irĩkũ. Koguo watho nĩ wa ũgai. Nĩguo Law of Succession Act. Na rĩu rĩ andũ rĩmwe nĩ maugaga kũringana na mũtugo wa kwao. Nĩyo twĩtaga the customary law. Rĩu haha rĩ watho wothe wa ũgai kana kũringana na indo iria ciagĩrĩire mũndũ agĩkua bũrũri wa Kenya, watho ũrĩa wagĩrĩire kũhũthĩka kũgaya nĩ Law of Succession Act. Watho wa customary kana watho wa ũndũire nĩ wĩna section kana ũrĩa ũngĩhũthĩka rĩ
nĩ ũrĩa kũraringana na kũringana na ũrĩa gatiba ĩtĩkĩrĩtio na kũringana na ũrĩa mawatho marĩa mangĩ metĩkĩrĩtio, na no nginya watho ũyũ wa succession wĩtĩkĩrie watho ũrĩa wa ũndũire ũhũthĩke kũgaya. Okay. Tondũ he andũ bado communities bado cina ũndũire wao. Yes. Koguo watho ũrĩa mangĩkorwo naguo no nginya ũtwarane kana wĩtĩkĩrio ũhoro wa watho wogai wa bũrũri witũ wa Kenya. Koguo watho wogai nĩguo supersedes mawatho marĩa mangĩ mothe. Ona ũngĩra nginya ũhoro wa watho wa ũndũire wa Ithĩramu rĩ. Onao watho wao no nginya maũndũ marĩa megwĩka makĩenda kũhũthĩra ũndũire wao ũkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ watho wogai wa bũrũri wa Kenya. Ũguo watho ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ Law of Succession Act. No nĩguo ugaga kĩrĩa ũkũheo na ũrĩa gĩkũramatwo. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũhũthĩra watho wa ũndũire kũgaya, no nginya ũringane na ũrĩa watho wogai wĩtĩkĩrĩtie ũndũire ũhũthĩke. No heane mũhiano. Tene andũ a nyũmba itũ nĩ maugaga mũirĩtu ndagĩrĩire kũgaya. Ona gwĩ kũndũ bado kwĩna ngucanio ĩyo even at the moment tũkĩaria. No watho wa bũrũri witũ wa Kenya wogai na ũrĩa tũraria ũhoro waguo na kĩrĩa gĩtũmaga haranio ciumĩre nĩ andũ matiramenya, watho ndũthitũkanĩtie mwana wa mũirĩtu na wa mũndũrũme. Mwana nĩ mwana. Mwana nĩ mwana. Na harĩ ũhoro wa ũgai magĩrĩire kũgaya ũndũ ũmwe hatarĩ gũthitũkanio. Na angĩkorwo nĩ megwĩtĩkanĩria watho ndũhingagĩrĩra metĩkanĩrio mao. No hangĩaga gwĩtĩkanĩrio watho wagĩrĩire mwana nĩ mwana, mwana wa mũirĩtu mwana wa mwanake. Rĩrĩa oiga mangĩtĩkanĩria rĩ, koguo no metĩkanĩrie imwana cia gwitũ twĩtĩkanĩrie niĩ ndirenda. Matingĩtĩkanĩria ndũkagaĩrwo. No metĩkanĩirie rĩrĩ, tuge we nonsis brother ciaku we wĩtĩkĩre omakorwo na igai inene gũgũkĩra. We ũheo kanini. We wetĩkĩra. Nyonete kwĩna mai. Twaheana mũhano nawe tondũ tũtirakĩenda kuga. Anyway, koguo no we wĩtĩkĩre at least ũgaĩrwo kanini. Ũngiuga for example mũngĩtĩkĩra ona we wĩtĩkĩre tondũ hihi nĩ ũgũrĩte kana nĩ ũhikĩte kũndũ kwĩna indo, ũngĩtĩkĩra we ndũrenda kũgaĩrwo kwanyu rĩ, is that okay? Nĩ okay. It has to come from willingly. Hĩndĩ twarĩ haha rita rĩa mũico nĩtwaugire atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo we ndũrenda ũgũ-file kĩndũ gĩtagwo renunciation. Na wa renounce ndũngĩcoka ningĩ uge nĩ ũrenda. Okay. Na no uge ndũrenda wĩitha wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu, anybody. No uge ndũrenda. Harĩ ũcio harĩ watho wa ũgai rĩ, watho wa kĩhiko na spouses nĩ ũkuruhanĩtio hau, nĩ inclusive. Rĩu rĩ watho ũrĩa ũngĩ ũringaine. Tiguo ũhũthĩra watho wa ũgai. Ũhoro wa ũgai nĩ watho wa ũgai. Watho ũrĩa ũngĩ ũringaine na watho wa ũgai nĩ ũhoro wa watho wa ciana na watho wa kĩhiko na watho wa andũ ũrĩa magĩrĩire kũgayana indo iria monete thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩcio na gĩthũngũ twĩtaga the Children's Act, the Marriage Act na the Matrimonial Property Act. Macio timo mawatho marĩa mekuga ũrĩa, nĩ mawatho marĩa maringaine kana marĩa maũndũ marĩa maragia rĩ makuruhanĩtio na ũhoro wa ũgai. Tũkĩaria ũhoro wa mwana rĩ, tũkĩrora rĩu watho wa ciana nĩ tugaga mwana nũ. Na ũhoro wa ciana nĩ ũheanĩte mĩtaratara ya angĩkorwo mũndũ nĩ arenda ku-adopt mwana. Akorwo mwana nĩ adoptwo harĩ watho-inĩ wa ũgai ũcio nĩ mwana waku na no akũgae. Akorwo nĩ ũhoro wa mũtumia ahika na magĩa indo me hamwe na ciandĩkwo rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe, rĩu watho ũrĩa ũkaringana kũgaya indo icio nĩ watho wa matrimonial property. Tondũ ũndũ wa matrimonial rĩ, ũhoro wa succession ũkaga rĩrĩa mũndũ hena mũndũ ũkuĩte. Very true. No ũhoro wa matrimonial rĩ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na difference gatagatĩ ka andũ arĩa mahikanĩtie.
Matrimonial Property Act to nginya hakorwo hera mundu ukuite. Asa. Iyo na no mugie na ngucanio no kuo mugutuithanio ni watho wa Matrimonial Property Act. Riu ri kungigakinya mundu ni akua na property ire yari matrimonial. Iyo tondu ndiari yake wiki ri iyo ndiga form part ya succession yake. Okay. Tasokera. Haya. Property cia matrimonial cikoragwo ci joint property. Mugurite hamwe. Mugurite mwe hamwe na mukandikwo. Mr and Mrs Muchiri mugurite hamwe. Mukandikwo mwe hamwe. Riu ri kungigakinya mundu umwe ni ehera. Ino property ri ndigakorwo ati kamwe ka umwe wa property iria ciagirire kugaywo hari mutaratani-ini wa ugai tano ni joint property by virtue of being matrimonial property. Tukirora uhoro wa nani kiu nikio kiuria kira kigitwo kurora ni property iriku ino igayagwo na tondu ni twagikinya hau ngari tugicokie tondu tukiriho. Haya wambere ni indo iriku igayagwo kiuria kia mbere ni twarikania na kio watho. Okay, property ni iriku igayagwo right. Property iria cihitukaga kageri ka succession ni property iria twaririe tukicieta the free property. Free property ni iriku. Free property ni property iria we yandikitwo ritwa riaku. Ni property yaku wewe wika. Okay. Mutagwetanitio na mundu ungi o wothe. Twi hamwe. Yes. Tondu wa riri na ino property o tukiuga free property ni iriku ni twaririe horo wa no ikorwo a fixed property, no ikorwo kindu ata mugunda kana kindu kana ikorwo indo citari fixed property ta indo ta mbeca na shares. Mbeca ni ti fixed. Mbeca ni movable. Ni movable, yes. Riu indo ici free property ni cio ciagiriire kugaywo. Okay. No hena property ingi cia kuwe wika we. Cia kuwe wika. No hena property ingi citangi form part ya free property. Na icio ni ici. Angikorwo property yo ri mwanyitanire na mundu ungi jointly. Okay. Company, let's say a company. Company ni tofauti. Tondu company ni company ni kiwatho ni itikiritio gukorwo na existence. Yes. Na maisha ma company ri matithiraga mundu akua. Okay, ni kuri na maitaratara. Ni mundu no akue na niwe mwene company, no company ndiri gukua. Tondu wina uriera maisha ma company ri matithiraga na gukua kwa mundu. Okay. Riu joint property ri okay ali haya ino ni property ria munyitanire na mundu ungi. Okay. Na kunyitanira ni maita meri. He kunyitanira kuria kungi munginyitanira na mundu ati kungikorwo umwe wakua uyu ungi ni yake yothe. Ni kuri watho ugaga uguo. Joint property ungikorwo munyitanire jointly owned. Iyo ni kuga mundu umwe angiehera ucio ungi ni yake yothe. Oyaga indo ciothe. Wa haya hena ingi itagwo joint in common. Okay. Common ungikua kashia gaku noko kangithie ugai-ini ti yothe mundu wena gashia gake. Okay. Iyo niyo in common. Okay. No joint mundu uria tigitwo jointly owned ucio yaga ciothe ethiaga na uria wa survive. Okay. Okay. Twi hamwe. Iyo ni horo wa joint property na tuga joint ni maita meri. Kindu kingi gitangi fall hari free property ri ni indo iria ciheanitwo ta gift mundu muoyo. Ona ikorwo kindu kiu ni giaku kiandikitwo ritwa riaku no ni wakiheanite ta gift. Ni giatuikite gia gukorwo ni githiite kwi mundu uri ungi. Kiu gitiri hau gitingigayo muhiano no korwo ringi ni waheanite ukahe mundu ngari ukamune shafi nginya ukamune logbook na kila kindu na gukorwo kiria ringi gatigarite ri no gucenjia ngari ritwa-ini ria mundu ucio. Mundu ucio tau ni ahetwo ri gift muoyo. Citagwo na githugu gift inter vivos. Ni gift iria ciraheanwo ni mundu riria muoyo.
Koguo ona tuge ndo amaheana gicigo fulani kia ng'undu yao githi gwi kanitha riu iyo ndingitarwo tari itingigayo riu amaheire riria muoyo. Hena type ingi ya gift itagwo gift riria wirigirire gukua. Citagwo gift in contemplation of death. Ungiana gift wirigirire gukua. Riu ukona riu hari okinyite ndungihona ukaheana indo ta gift. Kiu ona wakua administrator angehota kuga riu kiu kigayo. Kiu gitingigayo tondu kiu tigia ni waheanite ta gift. But wait a minute, hena etagwo atia kwa ngoma ya tondu ari tuge ingikuhe wakiri muciri tuge nguhe ngari ikurekordwo atia ni gift. How do we know it's a gift na digo transfer ire ni riu andu makiheana ri turi rekordaga ni gift, you know ni wamenya ndirauria gift menyaga atia ni gift. Ngari yaku ni yaku, right? Na ngari ino ri we niwe wina ginya means cia go control ngari ino. Wina ginya logbook. No riria wakorwo ni uheire mundu ngari wamuhe shafi wamuhe spare key na wamuhe logbook. Kondo mu transfer ire hari na no transfer is another process. No tona kiru kira kiroragwo hari gift ri no wamuhete means cia go control gift iria. Does it go in recording tondu ingihe njoke administrator aroge auge aca ndamuhete as in evidence when tugetable evidence ri nie ngona ni ati kiheo tondu ni ju hau niho na ni hakona thina mundu kaga kauga atiriri ngethe ni akwiriro ni ahete mugunda muna ni ajirite ni bage haura ni mite kana ni ahete ngari go prove atia ni ahete ni ndita muheo kiuria kiria ugacokia ri nima ni waheirwo. Hena evidence ya atia ni waheirwo riu prove ni ukoragwo wira akorwo ni waheirwo ringi mugunda urimage ri ni urimaga. Akorwo waheirwo handu wikarage ni wikaraga. Oh God, it's such a grey area. Eyo gift ena kiria nyingi muno. Tondu riri kindu kiria watho uyu ugeragia gufuata. Tondu matanya ma mukui. Watho ni ugeragia muno kumafuata. Tondu mundu uria ri ndari ho erethere kana ni mani aheanite kana ndaheanite. Tondu weri ungikorwo atia no hoti wa kuhuthira ngari ya mundu na ni akunete document ciothe. Uguo ni kuonania ni ari na intention kana ari na matanya ma gukunengera. Well, oratuthie na mbere kwaria njugaga atiriri andu ni mandike wiro. Ora tharia maundu mundu please ni andike wiro because I think it becomes easier riria hena wiro. Haya gucokia hereri tutanathi na mbere haria ha jointly owned, right? Agikorwo mwe jointly owned na mutumia waku ti mundu ungi ni uranyita property no ri kana whatever it is ri mwe jointly owned no ni your wife. Koguo eno ti matrimonial property no anyita koguo onake ekurigie na kira kindu koguo gitigukorwo ki thiini wa matrimonial property act ni wanyitwa tondu he andu we have a business mie na muthuri ni tiguo no ti kiria tugurite hamwe to ta kihiko-ini hau hatuithanagio atia ugaga atiriri matrimonial property ri ikoragwo na broad definition. Tondu ino ni property iria muoete mwi hamwe muri thiini wa kihiko. Either mukakwaya hamwe kana umwe aka improve agateithia ikure. No ko ringi mutanahikania ri mundu ni ari na indo ciake. We woka ri ugiteithiriria indo icio cikure kana ukionjorithia. Ndungiuga ati tondu citiari ciaku ugiuka ri ti ciaku wagiteithiria kuonjorithia. Riu ugakoraga ona icio onawe wina share hari contribution ya improvement. Na contribution riria tukari uhoro wa matrimonial property ri ni koragwo monetary contribution na non monetary contribution. Hena contribution iria ugiuga ino ni ya mbeca na hena iria itari ya kibeca ndamurugagira
reke ngwira wakiri maundu maya namo gagira ngoba ndigira hote guthie agathie gwetha watho nĩ ũroraga maũndũ macio nicio ciĩtagwo non-monetary contribution. Yes. Love and affection. TLC total love. Haya tucoke rĩu he indo iria ingĩgayo nĩ watũtarĩria rĩu nĩ twaria ũhoro wa indo. Yes. Ũguo na kĩndũ rĩu ũngĩrora ta kĩndũ gakorwo kĩandĩkĩtwo joint property kĩu ona ndũranĩndi gũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha transfer rĩtwa-inĩ rĩaku wagĩrĩirwo gũtwara death certificate ya mũkui na document iria ingĩ ũgũkĩrwo wĩihũrie. That is all. Property ĩyo ĩkũregister rĩtwa-inĩ rĩaku to yarĩ joint property. No ĩno common property no nginya agakoragwo rĩu gacĩa karĩa mũngĩgaya nĩ gacĩa karĩa karĩ ka mũkui no ti atĩ nĩ yothe. Kũu kau nĩko gekũrehwo kaigĩrĩrwo metha igũrũ hakina he indo cia mũkui. Okay. Haya kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ no ũngĩgaya no wĩna ihaki kĩhoto gĩa kũgaya. Mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kũgaya rĩ kĩwatho na no tũrore na njĩra igĩrĩ. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ athondekete will, mũndũ ũrĩa wĩna kĩhoto gĩa kũgaya nĩ mũndũ wothe wandĩkĩtwo will-inĩ. Mũndũ wothe wĩ will-inĩ. Tondũ will nĩ wandĩkaga mũndũ nginya ũtetainwo nawe. Na no weherie mũndũ mwĩtainwo. No weherie mũndũ mwĩtainwo. Na nĩkĩo ndoka akorwo nĩ ũthondekete will, mũndũ ũngĩgaywo nĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo will-inĩ. Twĩ hau he will rĩ angĩkorwo fine angĩkorwo nĩ weheretie mũndũ kũringana na watho wa Ngai nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho kana we nĩ wokuga ũrĩa your will is final. Will yaku as long as nĩ buatĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũbuatwo kĩwatho nĩ final. Koguo ũngĩeheria tuge mwana ũmwe for example no kũringana na watho wa Ngai rĩ nĩ tũĩ ciana nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũgaya rĩ rĩu mwana ũcio no a contest with ĩyo. No a contest will na nĩ tũkũyũria kĩrĩrĩ kana will no ĩkorwo contested. No tũtanathiĩ kĩũria-inĩ kĩu rĩ akorwo hena will nĩ arĩa me will-inĩ. Akorwo hatirĩ will nĩ andũ arĩa metainwo nawe. Andũ aya nĩ arĩkũ? Hena spouse kana spouses. Nĩ mangĩaga na nĩ kĩũria hau tũrĩ o hau. Either spouse kana spouses. Hena ciana nicio ciĩtaga children. Na ciana rĩu haha nĩ tũkoraga either ciana iria ũgĩte nicio your biological children kana ciana iria adopted. Hena andũ arĩa metagwo creditors ona mena right ya kũgaya. Wĩna mathirĩ mao. Tondũ by virtue of gũkorwo atĩ mena kĩndũ marahitaji mangĩrũmĩrĩra. Aya tarĩu aciari aku angĩkorwo na aciari rĩ in terms of wogai rĩ matikoragwo me very high. Ti harĩa. Matikoragwo me gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũgai. Ũguo gathĩ gĩthiĩ. Andũ arĩa makoragwo na kanya ka mbere nĩ spouse na ciana. Na arĩa mũciarĩirwo nao mathiaga. Nao matirĩ atĩ matingĩũka kũrũĩrĩra indo ciaku tarĩ ciao. Really? Ũcio nĩguo watho. Koguo spouses kana arĩa mũthuri kana mũtumia na mũndũ ũgwĩtwo ciana. Alright. No rĩu rĩ matingĩkĩingatwo mũno nĩ gũkũringana na circumstances. No ũrĩa kũhana. Macira nĩ ta matuithagio kũringana na ũrĩa mahana. Ũrĩa ũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ rĩngĩ ona ndarĩ na mũtumia na ndarĩ na ciana. Kana rĩngĩ ndarĩ na mũtumia ndarĩ na ciana na ndarĩ na aciari. You're right. Those circumstances are there. Ugakoraga rĩu andũ arĩa marafight gũkũgaya rĩ nĩ your brothers and your sisters. Wait a minute, that's true. Arĩa mũciaranĩirwo nao igoti-inĩ. Mũndũ ndahikĩte kana ona akorwo nĩ ahikĩte rĩ mũthuri nĩ akuire na rĩu hatirĩ mwana agĩte nake na rĩu andũ arĩa matigarĩte no brother ciake tondũ aciari matikĩrĩ ho. Oh wow,
koguo o cira nĩ ũtuithanagio kana ũgakorwo rĩrĩ ona akorwo rĩngĩ brother ciake ona rĩngĩ nacio citirĩ rĩu andũ arĩa mehuo rĩ nĩ tũtata na tũmama rĩu tũgathiĩ nĩ ciana cia brother ciake na sister ciake okay tondũ aciari matirĩ ho brother ciake na sister citirĩ ho rĩu arĩa meho nĩ ciana cia brothers ciake okay. Alright, tugathi na mbere na gũtaũkwo kĩndũ gĩgwĩtwo watho wa ũgai wa indo. Na watho wa ũgai wa indo ũkaga rĩrĩa mũndũ atuĩka wa gũkorwo agĩkĩhurũka nĩgetha tũgĩtaũkwo ũrĩa indo icio ikoragwo kĩgaya no ũngĩgaya. Na ciũria iria kaingĩ andũ meyũragia nĩgetha magatigĩrĩra atĩ indo icio nĩ ciakĩgaywo ũrĩa gũkĩagĩrĩire kũringana na watho wa ũgai wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũkũnengera ciringi 1,100, ciringi 300 and a bonus of 10,000 Kenyan shillings ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana. Oya thimũ yaku ingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill-inĩ ya 137171, account name nĩ Ndemwa K, na bonus gũkĩra ciringi ciaku 99 ũkĩhotanĩra ciringi 1,100, ciringi 300 na bonus yaku ya ciringi 10,000 7171. Account nĩ kwandĩka Ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 na nĩgagĩkũnengeria ciringi 1,100, ciringi 300 na bonus yaku ya ciringi 10,000 ũgagĩkorwo kĩrĩ mũhotani witũ wa kana. Tũgĩgĩthiaga na mbere no ngorwo ngĩkũnengeria we mũhotani witũ harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani witũ wa gatatũ wa kana wa ciringi 1,100 kana ciringi 300 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Koguo nĩ twahinyia arĩa mena kĩhoto gĩa kũgaya mũgai. Rĩu rĩ kĩũria kĩngĩ gĩtaine mũno na gĩkuhanĩrĩirie na kĩu rĩ nĩ andũ arĩkũ magĩrĩire kũheo marũa ma kũnyabara. Aya nĩ administrators ũrĩa ũgwetire. Na tugire administrators rĩ nĩ harĩa hatarĩ na will. Akorwo hena will. Okay, eko hena will. Nĩ yugĩte. Tugire mũndũ ũcio etagwo executor. Okay, hena will ni executor. No hatarĩ na will ni administrator. Will ni no wandĩke no ukwenda anyabare. Yes. It's a requirement. Ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. No ũngĩaga kwandĩka rĩ mũndũ no athiĩ igoti-inĩ akiuga aheo mahinya mako execute. Okay. Rĩu andũ aya rĩ list yao rĩ wa mbere nĩ andũ arĩa metainwo nawe. Administrators kana ciana. Okay. Wa gatatũ nĩ mũndũ wĩtagwo creditor. Mũndũ wĩna thirĩ wake no anyabara indo ciaku. Wĩ mũku. No etĩkĩrio kĩwatho anyabara. Are you serious? Yes. Wa kana nĩ mũndũ wĩtagwo public trustee. Okay. No njoke thutha ha mũndũ wĩtagwo creditor. Yes. Nĩgetha wĩtĩkĩrio no nginya andũ arĩa me igũrũ waku metĩkĩre we ukorwo niwe ura administer indo icio. Okay. No spouses na ciana no nginya metĩkĩre. Na thia igoti-inĩ na kĩndũ gĩtagwo citation. Ukamuga reke moke mauge nĩkĩ matarenda kuoya marũa ma mogai kana letters of administration. Akorwo either maheane kĩhoto kana moe marega kuoya igoti rĩehenie. Rĩrĩ mũkuia kuwa nao matire barabaria na wewe na thirĩ nĩ wenda kũrĩhwo na aya nĩ maregucia. Okay. Na ndũngĩrĩhwo kuma mĩhuko yao ũkũrĩhwo kuma harĩ indo ici. Yagĩkorwo mũkuire ndarĩ kanyamũ no mũrĩhagĩra thirĩ. Rĩu icio nĩ njũrana. Ndaciũragai? Rĩu tangĩkorwo ndarĩ akorwo estate yake ndĩngĩhota kũrĩha. No rĩu matingĩhota gũbuata. Tondũ hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũtigĩtwo ta beneficiary kĩngĩhũthĩka kũrĩha thirĩ wa mũkui. Okay. Indo iria citigarĩtwo estate ya mũkui yo no ĩngĩhũthĩka kũrĩha mathirĩ. Thirĩ ũrĩa enaguo ũngĩkorwo nĩ mũingĩ kũrĩ indo iria enacio. No anyita ndauga? Koguo rĩ mambaga kũgaya nigetha mũrĩhe ũkinyĩrĩrwo we wa mathirĩ kana mambaga kũrĩha thirĩ nigetha indo iria cigũtigara nĩ cikũgayanwo. Na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno
na no tũngĩagĩcokia na rĩngĩ ndĩgĩcokie thaa ici harĩ kũrĩha mathirĩ andũ magayanaga marĩha mathirĩ mangĩkĩra rĩu mangĩkĩra rĩ marĩa mekũrĩha kana mekũrĩhĩka rĩu hatirĩ kĩndũ mũkuona mathirĩ makoragwo mena priority ya mbere we andũ nĩ marĩhe mathirĩ me muoyo tafadhali kuo maroni mabegi what not mambaga kũrĩhwo nĩgetha mũkagayana kĩrĩa gĩatigara from the estate mũtigĩkorwo atĩ nĩo mararĩhwo thutha twĩ hamwe na nĩkĩo creditor angĩmenya kwĩna ũhoro wa ũgai na kwĩna thirĩ nĩ athiaga akahingithia proceedings object rĩngĩ ũgakorwo kũringana ũrĩa metĩkanĩirie rĩ kĩndũ kĩna nĩkĩo agĩrĩire kĩhũthĩke gũkũ nĩkĩo anĩanĩte kana nĩkĩo gĩte gĩta collateral nona no nginya abuatĩrĩre nĩgetha ahote kuoya mũgũnda wa mau Naroko nĩguo kana nyũmba ya ngoroba ya kũna okay all right the other question yes nĩ ũhoro wĩgiĩ will andũ nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ will na kĩũria kĩa mbere no ũngĩhota kwandĩka will na gĩkĩ nĩ twacoketie no nĩ wega gũcokia nĩ mũndũ wothe wĩna kĩndũ gĩtagwo the testamentary capacity testamentary capacity tũgire nĩ ũhoti wa either nĩ akinyĩtie mĩaka 18 na tu ndarĩ na thĩna wa meciria mangĩgirĩrĩria amenye ũrĩa areka ona ũguo nĩ mũndũ wĩna meciria mega na nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 I really have a question how ha meciria ka tũthi na mbere nĩ ũkũria rĩu mũndũ ũyũ nĩwe wĩtĩkĩrĩtio kĩwatho kwandĩka na nĩ gũkorwo na rĩrĩ na kĩndũ ciĩtagwo formalities cia kwandĩka will ũrĩa yagĩrĩire kwandĩkwo ndĩrĩ atĩ a particular form no nĩ ikoragwo na maũndũ marĩa no nginya makorwo ho one no nginya yandĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa indo nĩ ciake ũguo ndũngĩandĩka on behalf aca we nĩwe ũrandĩka no mũndũ ũyũ no ahe wakiri instruction amwandĩkĩre no rĩu ĩgakorwo ũrandĩka on the instructions ya mũndũ ũrĩa ũkũheire wĩra tondũ nĩwe ũregaya ti wakiri ũregaya mũndũ ũrĩa nĩwe ũregaya rĩu akũheire wĩra wa kwandĩka we mwenyewe akĩgaya two no nginya ĩcainwo nĩ mũndũ ũrĩa mwene ũrĩa mwandĩki ũrĩa ũragaya na karĩ gũcaina rĩ no nginya ĩkorwo na aira aya erĩ na tũgire qualification ya aira aya rĩ no nginya makorwo mena capacity no nginya makorwo makinyĩtie mĩaka 18 na makorwo mena meciria mega of course na tukĩongera condition ingĩ tukiuga atĩrĩrĩ mũira ũyũ rĩ agire gũkorwo independent witness na no njerere hau angĩkorwo mũira ũyũ rĩ nĩ ũmwe wa Ngai andũ arĩa mandĩkĩtwo kũgaya no nginya hakorwo na mũira ũngĩ angĩkorwo we nĩ aragairwo indo-inĩ rĩ no nginya hakorwo na mũira ũngĩ ũtaragaya no angĩkorwo hatigakorwo na mũira ũngĩ kĩndũ kĩrĩa agĩrĩire kũgaya ndakagaya ngauma na kwĩkĩra ũira gĩũikare ũcio nĩguo watho koguo to be safe arĩa wandĩkĩte kũgaya rĩ acio matigekĩre ũira no mekĩra ũira na akorwo nĩ megwĩkĩra mũndũ ume na ũira ũyũ watho naguo kaĩ koguo angĩkorwo wĩ list-inĩ arĩa magwo nĩ kũgaya wĩkĩre ũira please mwethe mũndũ ũngĩ ũtarĩ harĩa nĩgetha atigĩrĩre nĩ ekĩra all kaba ũkĩaga gwĩkĩra ũira methe mũndũ ũngĩ ũndũ ũngĩ very important ingĩenda kuuga ũhoro wa will no ĩcenjio anytime mahinda o mothe as long as mũndũ ũrĩa ndakuĩte mothe no ndĩũcenjie the last hour even the last minute nĩgetha hinge ritho condition iria ciagĩrĩire gũbuatwo niwe mwenyewe wacenjia na hena airaya
no icenjio anytime. Anytime. Okay. Na uguo ni kuga atiriri na mundu no akorwo na will makiria yemwe. Oh really? Ungithondeka will umuthi, yes, uthondeke ngi rucio, yes, iyo wathondeka rucio ri ni ka supersede area wathondekete hau kabere. Kuguo area no reasons, angikorwo, yes, angikorwo area ndikauneno area recent niyo ihuthikaga agikorwo indo iria iraheana ri no imwe iria iraheana haria muthenya mwe ni uri ukanaga sample ha twandike wi, yeah, I mean a sample of a wheel nigetha tuone riri uri hana nigetha tutaukwo maundu mau mothe ona ni mundu renda hihi riri ona tari na wakiri no wiyandikire, but I think wakiri ni ukoragwo in a better position guku guide. Let me ask, kwandika wiri ri ugetha wakiri, how is it expensive? Tondu kaingi it's not expensive. Yes, Trara around tibia singiku tibia nyingi gutigira andu ni maga indo na thayo, ni maga na thayo. Okay, tondu riu ri riu kindu kiria tondu no koraga ringi mundu arauga atiriri nie ni ndahetwo kindu wili-ini na gicoka ringi gikiheo mundu ungi, na ni ngienda muthenya umwe tukaria indo iria na ni tuhutitie hanini, hena kindu kingikorwo kiheanitwo will na kindu kiu ri kiwatho kenjuge atiriri mundu uria mwene indo, yes, will yake ndimuohaga gwika uria arenda na indo ciake. Okay, ingendeka will umuthi, yeah, na rucio ndicirie kwendia ngari yakwa ndikauga ati ni ndirandikite no wenyendie anytime. Okay, okay, to ngari tu ona no ukandike will mugunda uhe mwana muna ucoke mugunda ucio uwendie. Tikuga ati mugunda ucio ndungiendeka tondu nwandikite will. Uria rokora maisha ni atiriri gift iyo ri hindi iria ugakua ri ndigahota gukinyira mundu uria wandikite tondu ndiriho yaku anymore ni athiete kwi mundu ungi. I think mundu andika na ni guthiaga uguo muno ugakoraga ini mundu ni andikite will wandikire no ugiikara tu ugicoka ukiwendia will waguo ni update o mwaka no ukenjeria mwaka waku kana ukihinga. I think ungejuria ri na let me keigujuria tondu ma ni maundu of course matiri kiwatho-ini but ni twi andu ni metigire kwandika ri will uria updateaga na uria cenjagio ri gwi guthondeka will nigetha kwa amend will mundu athondeka kindu gitagwo codicil chamoro kana will resolution, but again angikoni urendia indo imwe ri mwako-ini ucio ri no kagwa ingi ri you need to keep up na ikio turauga atiriri hena kindu gitagwo codicil. Codicil ino ni document iria ithondekagwo nigetha gucenjia maundu maria me will-ini. Muhano wakwa kana we muoyo no korwo riri will iria hindi iria wathondekire ri he indo wekirite, yes, na thutha ucio ri ukigura indo ingi ukiongerera, yes, ungienda kucenjia, yes, uguthondeka codicil. Will yakwa na no ningi no ndirathondekithio indo ingi urathondeka ni undu wa riri nigetha ku update will iria will ithomagwo hamwe na codicil. Na codicil tugane ino cino document iria cirahuthika ku alter ku amend will iria wathondekete. Koguo let me get you chamuria koguo ngoi kunyita wega ndandika will uria yakwa ya mbere ni ndita nonsense ndina miaka tuge 40 kana thaisi I don't know whatever time tondu gutire miaka ya kwandika will as long as we 18 years and above no wandike na wina indo cia kwandika na wina nigite wandike wakiandika kiutari will indo ile okay fine. Aya koguo ongime update no nginya kugia na codicil iyo koguo probably ingehuruka ri ngoro will no ndime update 5 times gukarutwo codicils maita matano. Am I right? Riu ri hena options either no cenjie no ukorwo na complete will igi kana no ukorwo no uthie ukime update kana ugakorwo akoni ndurenda gucenjia greatly kana urenda kualta kindu ri ukona handu ha guthondeka document ihanaine ithano ri no guthondeka uthondeke ngimwe kangi kamwe tu ga ku amend haria ga clause kari urona niko wagire gucenjia. Okay,
We, okay, sawa. Ndona kia gitumaga andu mete. Na will ni mutaratara. It's a process. Ti ati ni final. Yes. In terms of uria ungienda andu maga. Will ni it's a living document. No we message anytime. As long as ndukuite. Okay. No message anytime. Anytime. Uria mahinda maragi. Uria mahinda maragi. Tondu to be honest, na ti gukiuga ona maundu ni mokaga no lose mundu wandikite wiro-ini agae kugwa agikiherithia to nginya itho kimenye. Exactly. Yeah, I mean. Ukoraga atiriri na rimwe ni turiaria uhoro wa gifts. Yes. Iria ci haria ciitagwo bequeath. Gifts iria cihetwo itho. Ndora mari ta mukimahuthira kuri igoti-ini. Ai wakiri ni mutugiaga muno. Iria cihanitwo and bequeath. Yes, iria cihanitwo haria ri. No koraga ringi for one reason or another citinakinya kuri mundu uria waheagwo nundu wake either kindu kiu ni kiendetio tu mundu uria wendaga kuheo ni akuire mbere ya mundu uria muheire kana ni kiaheanitwo gikiheo ke mundu ungi uria tari we ucio. Okay, haya. He mundu wina interest ya kunire tiriri ni wandika will ni wandikite gatagatika ni wacoka wongerera indo ingi wagura kamugunda na guku kamuru ni wakua gatagate na guku Joska kamuru kundu kwina